sana. Akenya aria makwamite mabũrũri-inĩ matiganite thutha wa KUREMUO kuriha marĩhi ma thibitarĩ kumana na gũcenjia kwa mũtaratara wa ũrigiti wa NHIF gũthiĩ SHIF nĩ mahũmũrĩtwo thutha wa thirikari kwĩranĩra kũmakwamũra. Aruaru kĩhĩri makoretwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ itiganĩte nja wa bũrũri thutha wa KUREMUO kuriha marĩhi ma thibitarĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ thama ya NHIF nginyagia SHIF. Majukumu yetu ni ya kuhakikisha wananchi wetu wa Embu County wamesajiliwa. Kwanza tumetengeneza secretariat na tumewapatia majukumu ya kuwa wanafanya ripoti kila wiki ambayo tutakuwa tunatumia kujua ni wapi tumebaki. Hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ manathi arĩa marĩkĩtie mathomo thibitarĩ-inĩ ya KU, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ DEBORAH BARASA nĩwe wanĩrĩire thirikari nĩ gũteithia arwaru acio, akiuga gũtirĩ mũkenya ũkũrekwo nyamarĩkĩre nja wa bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu BARASA augĩte Akenya makoretwo makĩhenio ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa ũrigiti ũrĩa hinyĩrĩirie nĩ kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte ma ũrigiti, maheni marĩa arauga thirikari nĩ kũng'ethanĩra namo kũhetũkĩra maabitha ũgima wa mwĩrĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru. Kila ward kwa Embu County watapata opportunity ya kuwa sensitized kwa maneno ya SHA. Tutatarget marketplaces, tutatarget makanisa, mosques, tutatarget our low income areas, sana sana our slums, ndio watu wajue ile benefits ambaye SHA ina offer. Wale wako na negative opinion, we believe kwamba hawajapata maelezo kamili. Because anybody who gets to understand hii model hatakuwa na doubt kwamba hii model inafanya kazi na ni kwa manufaa ya Wakenya. Nginyagia rĩu Akenya milioni 14 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ. Thama ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ Akenya na amwe a atongoria, makiuga mũrigo wa ũrigiti ũkiriĩ kũnenehera Akenya ona makĩria. Tumesajili watu 105,000 105,000. Total population sisi kama idara ya afya tuna project Embu County 2024 iko na watu 685. So katikati ya wale 105,000 ambaye tumesajili already, kuna wengine ambaye ni viongozi katika nyumba, na zile nyumba ziko na wananchi katikati ya 3 na 4. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ya KU Olive Mũgenda akĩũria manathi ya kũigĩrĩrĩka ũheani-inĩ wa motungata amu nĩ itugĩ cia bata harĩ gũthaitĩra arwaru. Both SHA, the national government, Ngao, and the county government, we shall push the figures and register our people to SHA. Initially we had system challenges which we've actually addressed. Currently we have technical people from the consortium who are providing the services to us. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.